Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ũkĩgeithĩka na niĩ ngwamũkĩrĩte na ũgeni mũno makĩria na ngoro yothe na gĩthũri-inĩ, nĩgetha ũhote gũkorwo atĩ nĩ ũkwamũkĩra ũhoro ũrĩa twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twanarora ũhoro wĩgiĩ cukari na ngĩkwĩra atĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ya cukari ĩtiganĩte kũringana na ũtaro wa ndagĩtarĩ, no ningĩ nĩ tũgũbatara hita rĩngĩ tũgĩthiĩ tũkĩroraga oro mĩthemba mĩthemba. Na mũthenya wa ũmũthĩ Dr. Martin Kuria nĩ aratũtaũrĩra makĩria ũhoro wĩgiĩ diabetes a type 2. Nĩngwenda kwamba gũkũgeithia, Wambui, na njoke ngeithie mũthikĩria witũ nĩguo tũcoke tũnyitanĩre wega thĩinĩ wa wĩruti ũkoniĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta ũhoro ũkoniĩ mũrimũ wa cukari, na nĩguo diabetes, na ũmũthĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa diabetes type 2. Mũrimũ ũgwĩtwo diabetes type 2 nĩguo mũrimũ mũthemba wa mũrimũ wa cukari ũrĩa ũkoragwo ũkĩonekana gwa gĩkĩro kĩa na igũrũ makĩria gũkĩra diabetes type 1. Na diabetes type 2 mũno ĩkoraga andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 40 kwambatĩra, na nĩo aingĩ mũno. Tugaga harĩ andũ 100 arĩa mena mũrimũ wa cukari, makĩria ma andũ 90 megũkorwo mena mũrimũ wa cukari kana diabetes type 2. Mũrimũ ũyũ maita maingĩ ũrehagwo nĩ tondũ wa rwariũngũ rwaku gũkorwo either rũtiraruta insulin njiganu, kana rũkorwo nĩ rũraruta insulin no mwĩrĩ waku ndũrahota kũhũthĩra insulin ĩyo, nĩyo tũmĩtaga insulin resistance, kũmaanisha atĩ rwariũngũ rwaku nĩ rũrahota kũruta insulin no mwĩrĩ waku ndũkaga gũkorwo ũkĩhũthĩra homoni ĩyo nĩguo ĩhote gũkorwo ĩkĩgũithia cukari ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thakame. Itũmi iria nene citũmaga andũ magĩe cukari wa mũthemba wa diabetes type 2 nĩ tondũ wa gũkorwo mena ũritũ mũingĩ, nĩ gũkorwo mahinda marĩa wakorwo wĩna ũritũ mũingĩ nĩ tuonaga atĩ insulin nĩ ĩremagwo nĩ gũkũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ atĩ ĩkĩruta wĩra. Koguo wakorwo wĩna mĩaka makĩria ma 40 na ningĩ wĩna ũritũ mũingĩ, mahinda aingĩ nĩ makoragwo makĩgĩa mũrimũ ũyũ wa cukari wa diabetes type 2. Kĩndũ kĩngĩ nĩ mĩrĩre, gũkorwo tũkĩrĩa irio cina maguta maingĩ na gũkorwo tũkĩrĩa irio cina cukari mũingĩ nĩ ũcũngagĩrĩra mũno andũ gũkorwo ningĩ makĩgĩa mũrimũ wa diabetes type 2. Na kĩndũ gĩa gatatũ mũno makĩria nĩ kĩndũ twĩtaga ũhoro wa kwaga kũrutithia mwĩrĩ wĩra, kana sedentary lifestyle. Na nĩ tũrona atĩ mĩrĩre hamwe na kwaga gũkorwo ũkĩrutithia mwĩrĩ waku wĩra nĩ citũmaga ũritũ ũkorwo ũkĩongerereka. Mũrimũ ũyũ nĩ tũracoka tũkona atĩ wĩna kĩndũ twĩtaga genetic predisposition, kana nĩ ũgũkora atĩ ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa family ĩrĩa either mũciari kana sister yaku kana brother yaku akorwo ena mũrimũ ũyũ wa diabetes type 2, nĩ harakorwo hena ũhoteku mũnene makĩria ma mũndũ ũcio nake gũkorwo ena mũrimũ wa cukari. Njĩra iria tũthimaga cukari nacio nĩ atĩ mahinda marĩa ũngĩigua wĩna ndariri cia mũrimũ wa cukari, aitha ũkorwo nĩ ũrahũta mũno, ũkorwo nĩ ũranyota mũno makĩria, na ũkorwo ũgĩthuguma maita maingĩ gũkĩra ũrĩa ũthugumaga rĩ, he bata ũthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Na thikũ ici nĩ kwega nĩ tondũ ona thĩinĩ wa chemist nĩ tũrona kũrĩ andũ mahotete gũkorwo mena ithimi cia gũthima cukari, na nĩ wega ũgathiĩ ũgathimwo nĩguo cukari waku wonekane kana wĩ gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, kana wahota gũkorwo wĩ igũrũ kana wĩ thĩ. Na wega wa mũrimũ wa cukari wa diabetes type 2 nĩ atĩ ũngĩmenyeka tene nĩ ũhotaga gũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ atĩ ũgĩkontrolwo wega. Mũrimũ ũyũ maita maingĩ ũmanĩnjagwo na ũndũ wa ndawa. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ, ndagĩtarĩ agũthima na akorwo agĩ confirm wĩna mũrimũ wa cukari, either no one atĩ hena bata akwambĩrĩrie ndawa, ndagĩtarĩ no one hatirĩ bata wa gũkwambĩrĩria ndawa, ambe agũtare ũhoro wa mĩrĩre na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na ũkorwo ningĩ ũgĩcenjia mũtũrĩre waku, either na ũndũ wa kũnyihanyihia ũritũ kana na ũndũ wa gũthiĩ na mbere na ũkorwo ningĩ atĩ ũgĩcenjia maũndũ mamwe makoniĩ ũrĩa ũkoragwo ũgĩka maũndũ. Na ũngĩrũmĩrĩra instruction icio cia ndagĩtarĩ no ũthiĩ na mbere na ũkorwo ningĩ ũgĩ control mũrimũ waku wa cukari. No mũrimũ wa cukari ũngĩaga kũrigitwo, cukari wakorwo wĩ igũrũ nĩguo ũcokaga gũthiĩ na mbere na ũkorwo ningĩ ũkĩrehe complications. Na imwe ciacio tuonaga atĩ nĩ atĩ mahinda marĩa cukari wambatĩra mũno nĩ ũkoragwo ũkĩrehe thĩna wa maitho, mũndũ agakorwo akĩũrwo nĩ maitho. Cukari wambatĩra ningĩ nĩ ũthũkagia mĩkiha ya thakame, ũkarehe mũrimũ wa hypertension, gũteng'era gwa thakame, ona mĩrimũ ya ngoro. Na ningĩ cukari mahinda marĩa ũngĩaga gũkontrolwo no ũcoke ũkĩrehe mĩrimũ ya higo kana kĩndũ twĩtaga kidney failure na Gĩthũngũ. Thengio. Ũhoro wĩ hau na andũ a cukari, hihi ngwĩciria nĩ tũrĩbatara kũrora ũhoro wĩgiĩ nutrition kana mĩrĩre. Mĩrĩre yanyu, nĩkĩ mũbatarĩte kũrĩa, nĩkĩ hita rĩngĩ mũbatarĩte gũtiga ona kana kwĩmenyerera hĩndĩ ciothe mũraikara mũtũrĩre ũyũ Mwathani atũhete. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩnaguo nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na hĩndĩ ciothe nĩ gĩkeno gĩakwa gũgũtungata. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.